Bengi ya Cooperative no ithiĩte na mbere na gũcangarara ikĩro-inĩ itiganĩte thutha wayo kwamũkĩra ngerenwa ya gũkorwo arĩ bengi ĩrĩa njega harĩ kũbacĩrĩra kĩmbeca na kũrũmbũiya ahũri biacara nini gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Bengi ĩno ĩrakũranirwo na ngerenwa ĩno hĩndĩ ya mambũra ma mwaka wa 2023 ma gũtuga ahũri biacara nini marĩa marahanĩkire mũciĩ-inĩ wa Mumbai bũrũri-inĩ wa India. Mambũra maya marĩa maraharĩrĩirio nĩ gĩkundi gĩa kĩmabũrũri kĩa IFC marakũranaga mabengi o ũndũ ũmwe na kambuni iria ikoretwo ikinyitĩrĩra na gũkũria ahũri biacara nini o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia motungata macio. Hĩndĩ ya mambũra maya, maabitha anene a bengi ya Cooperative matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene Gideon Muriuki nĩ maragĩire na kanya ga kuonania mamwe ma maũndũ marĩa mahotete gũkinyanĩria guoka nĩ kũrũmbũiya ahũri biacara nini kũhetũkĩra ngombo ciao. Muriuki nĩaugĩte thabarĩ ya kwĩgwatĩra ngerenwa ĩno ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ, kuona nĩ moete ihinda rĩa gũthikĩrĩria, gũthuthuria na kũmenya kĩrĩa ahũri biacara nini marabatara nĩguo matigĩrĩre mabataro mao ma kuonjoria nĩ makinyanĩra. Oho Muriuki nĩongereire na kuga atĩ no megũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra ahũri biacara nini nĩguo mahote gũkinyanĩria matanya mao, akiuga ũhotani ũyũ to wa bengi ĩno ĩndĩ nĩ wa Akenya othe. Ngerenwa ici ciarugũririo mwaka-inĩ wa 2018 na ũyũ nĩguo mwaka wa gatandatũ gũkorwo ikĩheanwo, kũrĩa irakoretwo ikĩrongoreria ikundi na mabengi iria irateithĩrĩria ahũri biacara nini. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩũngano gĩkĩ Mathew Gamsar nĩaugĩte o mwaka nĩ makoretwo makĩamũkĩra mahoya ma ngerenwa ici kuma kũrĩ mabũrũri matiganĩte, no mwaka ũyũ namba ya mabũrũri marĩa maikĩtie mahoya nĩyongererekete na gĩkĩro kĩnene. Ihinda-inĩ rĩu Komar Salim, ũrĩa ũtanyĩtwo kũiyũkia ithenya rĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩũngano gĩkĩ, akiuga nĩ ũndũ ũgũteithĩrĩria ahũri biacara kwĩyũkĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangari wa Kamau.